Gatho cia mwanya na ngai kunyitwo geni thiini wa tabarĩra ya kĩrĩra gitũ gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Mount Kenya TV tugaga nĩ mwĩhoko wa rũrĩrĩ na niĩ nĩgetha ngĩkũmathĩre kĩrĩra gĩkĩ ndigagĩrĩra atĩ nĩ ndathiĩ ng'ongo na ng'ongo nĩgetha ngũmathĩre kĩrĩra kĩrĩa gĩkĩrĩ kĩama mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoretwo ndĩ na gĩkeno kĩnene nĩ gũkorwo ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa Uasin Gishu County gũkũ nĩ Eldoret Town itũra rĩũĩkaine ta Kĩamũmbi na gũkũ njũkĩte nĩgetha tũcemanie na mũgathe mũthuri mũgathe ũrĩa ũĩkaine ta kamũno wa kabari na gũkũ nĩwe mwaria wa rũrĩrĩ nĩ gũkorwo nĩwe mwaria mũnene thĩinĩ wa Uasin Gishu County mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte gũkũ nĩgetha ngorwo ngĩkũmathĩra kĩrĩra nĩgetha tũmenye he maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda twĩrute kumana na mũgathe nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria harĩ mbara cikoretwo cikĩrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri witũ na makĩria mũno gĩkũyũ-inĩ nĩ gũkorwo maũndũ megemainie na igai nĩ mararehe mbara nyingĩ mũno ũgakora ciana nĩ irarũa na maithe mao nĩ mararũa na ciana nĩ ũndũ wa kiugo igai ũgakora mũrũ wa andũ erĩ maciaranĩirwo nyũmba ĩmwe maroragana nĩ ũndũ wa kiugo igai rĩtwa rĩakwa nĩ mũthama wa Maina ngai kũnyitwo ũgeni reke tũkorwo tũkĩgĩa na tabarĩra njega ya kwenda kwenjera maũndũ maingĩ mũno megemainie na igai nĩgetha mũgathe akorwo agĩtũtarĩria wega hihi ũgĩkũyũ-inĩ kana gĩkũyũ-inĩ tene igai rĩathiaga atĩa mũthuri egayaga rĩ na nĩ makinya marĩkũ akinyũkagia rĩrĩa areta ihĩĩ ciake nĩgetha acigaĩre nĩ amaheaga mĩkana atĩ kũngĩgoka kumĩre ũndũ ta ũyũ we ngũgaĩre igai ũũ nĩguo ũgeka no mbere nene tũkĩmũnyite ũgeni tũmenye rĩtwa rĩake wega tũmenye maũndũ marĩa mothe agĩkoretwo akĩhingia thĩinĩ wa rũrĩrĩ gũkũ Uasin Gishu County nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti nĩ ngatho cia mwanya nĩ ndamũkĩra ngatho ciaku eroreri a Mount Kenya harĩa hothe mũrĩ mũtwĩroreire nĩ ngũcokia ngatho ndĩmwĩre njĩtagwo Sami Kamũnũ wa Kabari mũthiro wa mbere ya mbogo Mariga Merĩndĩ wa Maina ndamũcokeria ngatho ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ nĩ arĩ na mĩrũgamo yake na rĩu twĩhana mwanake ũgwĩtwo mũthama arenda amenye atĩrĩrĩ magai ma ũgĩkũyũ marĩ marĩkũ na mũndũ egayaga atĩa nĩ kwarĩ mũthuri wakoragwo na atumia aingĩ itegũtara atĩ nĩ aigana na atumia acio ake nĩ marĩ o mũndũ igai rĩake tondũ mũndũ agayagĩrwo na rũthanju rĩa aĩgwatũrĩrwo nĩ mũthuriwe na nake mũthuri agatanahĩra mũtumia ũcio tondũ atũra rũthanju rũu nĩ rwake na ciana ciake no ti magaita marĩu marĩa mararũĩrwo ma gũtunyana mĩgũnda na rĩngĩ mĩgũnda nĩ yatigagwo kĩrumi ĩkerwo mũgũnda ũyũ ndũkanendio ũgakorwo wa ciana ciakwa njiarwa na njiarwa njiarwa na njiarwa nĩ kuga atĩa nĩ ũcũkũ na ũcũkũrũku na rĩu ũmũthĩ ũyũ twĩ na inyuĩ nĩ ngwenda mũgarũrĩre ikinya mwambe mũgĩe na atari ega athuri arĩa moĩ makindĩraga ũhoro kumanagia na harĩa kĩhumo mũndũ tene ndegaga e muoyo egaga e hakuhĩ gũkua ageta ciana ciake akoiga ndamwĩta nĩ mwĩre atĩrĩrĩ rũthanju rũna nĩ rwang'ania rũthanju rũrũ rũngĩ rũna nĩ rwang'ania nawe waneo rũthanju rũu ũkerwo atĩrĩrĩ wee nĩwe mwana ũrĩa ũnjiguĩte na nĩndakwĩra thimĩre ĩgĩkahurũka haha ndĩyamũrĩire nĩ haku ndakanatunywo mũthuri ũcio akoiga ũguo na ndagĩrĩire nĩ gũtunywo nake ũrĩa watigĩrwo maũndũ macio agae na njĩra ya kĩhoto tondũ ũguo nĩguo gĩkũyũ kĩarĩ na gĩaikaraga gĩkiugaga na indo ciakwa imenyererwo nĩ arĩa ndatigĩra mũthuri wa tene akoragwo na kĩo atĩ ona angĩgakinya nĩ kũgĩa ciana na atumia makĩria ya ũmwe nĩ amathĩte na agakorwo ena indo iria rĩũka kũmagaĩra nĩ hakinyaga ha nĩgetha oke rĩu nĩ areta ihĩĩ ciake nĩgetha acigaĩre na atumia arĩa ena mũthuri wa tene hĩndĩ ĩrendaga kũgaĩra ciana ciake ũgai nĩ hakinyaga tondũ nĩ athũkũmĩte akona mũciĩ wakwa nĩ ũthegeete na nĩ ũtheremete agĩta ciana ciake ciothe moke maigua ũrĩa ekwaria tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ areigua na athuri acio mararĩ ho mbere ngai nĩ aramendete mũno tondũ nĩ mamenyaga hĩndĩ yao ya gũthiĩ ũigaga mũciĩ wakwa nĩ mũrĩku na mũciĩ wakwa ũngĩrĩka ngwenda kũmũtigĩra atĩrĩrĩ mũciĩ ũyũ nĩ wakwa na wee ndoiga atĩrĩrĩ wee mũrũ wa mũtumia ũyũ mũkũrũ rĩ ndakwĩra hana nĩho haku mwatu wĩ hana nĩ hang'ania karĩa athanju kana kehana nĩ kang'ania tondũ nĩ akoragwo nake arĩmĩte na ndũkae kwĩgeria mũrigo ũtekũhota atĩ ũhike atumia aingĩ ta rĩu thikũ ici tondũ rĩu nĩ mbũragano ĩkuo tene mũndũ ethigagĩria mũrigo ũrĩa ekũhota ona kũrĩ maigagia atumia ikũmi nginya ikũmi na kĩndũ kũringana na ũhoti wake
wa ngai uria muhete maundu mothe makorogo me magai mangai na andu mamenye atiriryo na ndia murarwira migunda ati kiyo kiria wina kiyo nikiyo kingitumwa utuike mundu na ngumo thaitha muno mugiye na kiyo na anake aitwara mwimawira ini manene tondu mwina mawira manene na mwina indo nyingi muno wambere mugaire ciana citu githomo na mumwonererie njohitio bata tondu njohitwa hayagwo mundu akinyite kuhikania na akagia na ciana ciganaona niguo akathia agairwo aheo njohi-ini ithe arugagirwo ni ithe agatahirwo na ndahi na akerwo na ndukamenyere noti tondu wi mwithi ucarie indo anake itu ni inyuĩ rũgiriri witũ rwa gũtũmenyerera tigai gũtuĩka andũ akũrũaga mwena ũyũ na mwena ũyũ na kũmenya ningĩ mũkamenya mũno makĩria ma thuri thikĩrĩria ikĩrĩra kũrĩ athuri kũrĩ ũtari wa ma ũkaigua ũtari wa handũ ũkaigua harĩa ũkaonganĩrĩria ũkona kiugo gĩkĩ na kĩrĩa nĩ ciaringana ũkamenya ũcio nĩ ũtari wa kĩhoto kĩrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ mũkwenda mũmenyerere mũno bũrũri tondũ bũrũri nĩ mũnene kũrĩ mũndũ gĩkũyũ-inĩ kwĩrĩkaga atĩ twana twa kairĩtu mwana wa kairĩtu ndagagĩrwo igai nĩ kĩĩ gĩatũmaga mwana wa kairĩtu ndakagagĩrwo igai kana nĩguo gũkoragwo kana hihi nĩ andũ mokire na ũndũ ũcio mwana wa kairĩtu nĩ arĩ igai rĩake na ndagagĩrwo igai oro ũguo mwana wa mũirĩtu angĩkorwo arĩ o mũciĩ aregeire mũciĩ nĩ aheagwo handũ na aheagwo handũ hakuhĩ na rũĩ tondũ twagĩakaga kũndũ kũrĩa ũkamba kũrora maĩ nĩ getha ũgakĩtahaga maĩ hakuhĩ akaheo hakuhĩ handũ gacere akerwo mwana wani handa kũgaĩra tondũ wĩna twanaĩ na nĩ wa gũkũ ĩ ũhana ũkahĩ gakwa na nĩ natharĩ rĩrĩa twana twaku ũngĩgĩkora wone handũ hangĩ no wĩke atĩa no ũgĩthiĩ ũgĩcarie indo ciaku na ciana ciaku no kuga atĩ rĩu magai marĩa maĩrĩtwo atĩ rĩu ciana cia irĩtu nĩ iragaĩrwo ũguo nĩ gũkiuga ona mwairĩtu ndakĩagĩrĩire nĩ kũracirie tondũ akinyĩra indo iria araracirie acokie gwake rĩu ikũmũrehere thĩna tene na tene tondu ni akuwa indo ana tari igai ana tari kia muci ucio na mwana wa kahi mumenye ni igiri ria muci mwiretu ni mutuga kwene au mumenyerere muno au agikwo mukiari mwiretu ni mutuga kwene tondu ni arihika no guo ni guo ni guo na ni arigia na indo ciake iwe nake ni guo ri ukaga gutunywa indo ciake akigaire ciana ire ciake ciairitu tondu ni igaire atene ri ari ri anake no ri ure ni kwagarukire ni ndwagatiba na ndikiũĩ nĩkĩĩ yatũmire ĩkĩrwo hau ona mathoni maya makuga atĩ airĩtu macokage gũthiĩ kũgĩraga indo kũrĩa aciarirĩ ona akĩrĩ bata wa gũgĩtia indo kwĩ mũndũ ũcio wĩ nake matikare oro ũguo makĩgĩraga iria nĩo rĩkĩmaheaga tondũ rĩu woka gũkinyĩra rũracio rũrĩa aracirie na nĩ acokia gwake atwara thahu gwake mũciĩ kĩthau kĩu gĩkaninwo no na matiũĩ gũthahũra matiũĩ gũthahũrwo matiũĩ kwĩ mbũri ya gũthaũra matiũĩ kwĩ mbũri ya igongona airĩtu ona nyuĩ mwĩmenyerere mũno ũmenye atĩ nĩ gũciara ciana na ciara icio ciaku ũmenye ũguo rĩu ũreka no guo ũgekwo tondũ kĩrĩa wahanda nĩ kĩo ũkagetha tigai kwenda kũhanda kĩrumi caria ithayũ kũrĩ aciari tondũ mũciari waku nĩ ngai waku wa kerĩ ũgĩkũyũ-inĩ nĩ ũkoraga mũgĩkũyũ nĩ mũrathime na twana twa tũhĩ na twa tũirĩtu gũkũ ũngĩkorwo ndũ atĩ mũgĩkũyũ nĩ aga twana twa tũhĩ agĩa twana tũtheri twa tũirĩtu akagaĩra ũ kuma tene nĩ kũrĩ mwana wa mũirĩtu ũmũrore ũguo one nĩ njamba gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njamba ona mwana wa kairĩtu airĩtu kwanja nĩ aga mũno thikũ ici nĩo marakĩra maithe manyũmba nĩo mena maũndũ manene anake nĩ mahenereirio nĩ njohi mũno na raha na mũirĩtu ũcio nĩ agarũragwo agatuĩka nĩwe mwene mũciĩ ũcio nĩwe ũrĩa ũragia ciũria no nake amenyerere tondũ hĩndĩ ĩyo korwo mũndũ ũrĩa mũgĩ na mwega nĩ athiaga akamũgarũra na mbũri no ti mũno tondũ nĩwe mwana wa mũirĩtu na nĩ agire kĩ nĩ kũrĩ ũmwe wathugagwo agatuĩka nĩ wa mũciĩ ũcio agaikara kũu nĩ getha mũciĩ ũcio ndũkanore mũirĩtu angĩgakinya nĩ gũtuo kĩhĩ kĩa mũciĩ nĩ igongona rĩrĩkũ rĩrĩekagĩrwo mũirĩtu agatuĩka gũtuo mũirĩtu nĩwe kĩhĩ kĩa mũciĩ nĩ magongona nĩ maingĩ tondũ mĩhĩrĩga nĩ mĩingĩ ithuĩ twĩ mĩhĩrĩga kenda mũiyũru na mũmenye mũico kamũyũ nĩ wakĩiyũririe kĩ kenda mũiyũru o mũhĩrĩga wa igongona rĩao magongona matihanaine no magongona marĩa me mama rĩ nĩ marĩa mũthuri angĩkwĩgaĩra we na kanua gake
akwire ndoiga we ni wo gutu ukurugamirira muci uyu no rurage na njire no neno neno no rumirire kihoto hari nongorio iria cikoragwo ngemini mwana agiciarwo na mwana wa kairitu ayagwo ngeminya ndakorwo na rukemirwa gatano mwana wa mwiritu ayagwo ngemitha tu ndiwe ne hamura rutire ngemicio cia nyuinya kairitu karingagirwo ngemicigana ithatu tinya kuringana na uria rĩu nĩ ikinyĩte handũ hangĩ nĩona nĩ kũmaka tondũ nginyagia harĩa niĩ ndiarĩirwo ngemi cia kairĩtu ciarĩ ithatũ na mũri athuthuri arĩa moĩ ũgĩkũ na atumia akũrũ ngemi ithatũ cia kairĩtu macio nĩ mahiga matatũ mariko waigua na ithano cia kahĩ tondũ rũrũ rwa kahĩ rũmwe nĩ rwa tonga na ũthamaki rĩu rĩ hau ndiũĩ nĩ kĩ kĩrathire mũirĩtu aragĩa na ngeminya no ndikĩũĩ no gũkorwo noguo gĩkũ kĩrathiĩ na mũmenyerere magongona marĩa marĩ maitũ ma tene akorwo nĩ rũĩ mũnene rũcoke mũmero waruo mũreke tũcokie rũĩ mũmero na njĩra ya rũĩ ũrĩa rwĩcokagia rwĩcokagia tikũmathakĩrĩra o harĩa wakorerera ũkoya gĩkĩ ũkoya kĩrĩa ũkarehe kĩrĩa nĩ ũkũrĩra ha gatagatĩ rĩu rĩndĩ ĩrĩa tũmbe tũikĩrie o hanini tũgĩcokereria nĩ gũtwĩra nĩkĩ igainĩ rĩrĩ kĩrumi kĩrumi kĩa igai kĩnina gwakĩa nĩ tũracokereria mwĩroreri tombe tũgĩkĩrie o hanini nĩ getha tũkĩamũkĩre ndũmĩrĩri no ũririkane na ũingĩre kũrĩa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria kũrĩa nĩ Facebook nĩ kũrĩ page ya kĩrĩa gitũ o ũndũ ũmwe na page ya Mũthama wa Maina andĩka wendekithia waku hihi ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda mũgathe akorwo agĩgũcokeria andĩka harĩa na nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria thĩiniĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩrĩra gitũ ndũkere mĩtambo-inĩ nĩ tũracokereria ndacokereria rĩrĩ nĩ ikĩrĩka rĩa kerĩ na nĩ ngwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra yakĩrĩra akũrehera kuma gũkũ mũciĩ wa Uasin Gishu County gũkũ nĩ Eldoret na tũgĩtugĩtwo nĩ mũthuri mũgathe gũkũ itũũra-inĩ rĩa Kĩamũmbi mũthuri ũyũ oĩkaine thaka mũno wa kabarĩ na nĩwe arathiĩ na mbere agĩtũtarĩria maũndũ maingĩ mũno megemainie na maũndũ megiĩ igai igai rĩathiaga atĩa na rĩu ikĩrĩkainĩ rĩrĩ rĩa kerĩ ngwenda akorwo agĩtũtarĩria nĩ kũrĩ irumi ciumanaga na magai irumi ici ciũkaga atĩa nĩ getha ũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa igai gĩkũgera njĩra ĩrĩkũ na hihi kĩrumi gĩkĩ nĩ gĩthahũragwo nĩ kĩninagwo na nĩ makinya marĩkũ mũndũ arũmagĩrĩra rĩrĩa arenda gũthahũrwo kana rĩrĩa arenda kũnina kĩrumi kĩa igai mũthuri ti kamũno nĩ ngatho cia mwanya rĩu rĩ nĩ wega mũno nĩguo nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa Mount Kenya TV nĩ ũndũ wa gũcera gũkũ gwitũ ya Mũmbi nĩguo gũkũ nĩkuo gwĩtagwo ya Mũmbi na ndĩ mwaria wa rũrĩrĩ igai rĩa kuma ndemi na mathathi ndĩngĩagairwo ngũgaire nĩ ndoigaga na igai rĩu nĩ rĩaku na nĩho oimaga mũgambo mũgambo ũcio oima kanua gakwa nĩguo gũcoka ũtuĩke kĩrumi angĩkorwo ndũkũhingia ũguo kana nĩ ũgũtunywo nĩ mũndũ ũngĩ igai rĩ rĩaku na igai rĩtitunyanagwo kaboe mũrũ wa nyũkwa na gĩtĩo na akorwo nĩ ũkwenda wega rĩngĩrwo nĩ kĩrumi ũmenyerere rĩtuĩke nĩ kĩrumi nĩ kũrĩ andũ marakua mageka ũru agatiga mbara nyingĩ mũno mũciĩ tondũ nĩ atigire mũgambo na mũgambo ũgũkagwo nĩ kwario hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio muoyo nĩ getha kĩrumi kĩu gĩthire mũgambo ũcio nĩũgĩnyita mũno ndũkae gũtiga kĩiga ũguo gwaku mũciĩ nginya ndiro ũtigagĩre andũ aku ndiro ona mũndũ agĩthiĩ ũguo akonekana ena ndiro rĩu hau nĩho ndĩramwĩra atĩ igai nĩ rĩrĩ kĩrumi nĩ rĩrĩ kĩrumi kwanoneka maũndũ matiganĩte thĩiniĩ wa mĩciĩ ũgakora andũ arĩa maciaranĩirwo mũciĩ ũmwe hihi ũmwe wao akahurũka kwa mũhiano kũngĩkorwo kwĩna ariũ erĩ thĩiniĩ wa mũciĩ ũcio ũmwe ahurũka na othe nĩ magairwo ũyũ watigwo muoyo na hihi ũyũ wahurũka arĩ na mũciĩ wake ũyũ ũngĩ mũrũ wa nyina akamũtunya agatunya mũtumia na ciana iria ciatigwo nĩ ũyũ mũrũ wa nyina wahurũka igai rĩu nĩ ngwĩciria ndĩ mũrathiĩ tũkĩaria mũno agĩkũyũ nĩ mũrona bũrũri witũ ũrĩa ũikarĩte na bũrũri witũ ũthũkĩtio nĩ ũhahami ũhahami nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno iganĩra na kĩrĩa ũhetwo nĩ thoguo tondũ akũheire akĩmenyaga yakũhe nĩ kwenda gwake na athiire ngoro yake ĩ theru noguo athiire ũreke aikare oro ũguo tiga kwenda gũcoka kũhahama indo ici cia ciana ici ciatigwo ũtuĩke atĩ nĩwe watigĩirwo
na ange ni mara ni mara thi nginya menda giotuko ukora mugunda ni wagaruriru ucio ucio tithahu ni kirumi kiria gitathiraga na gitithahuragwo kirumi gitithahuragwo ona guthahura kirumi ndanona muthuri wari kuo kundu gwitagwo Bant Forest wejaga iri mara yangari ri gatorikio mwana rati ni guthahura kirumi na gitingitira no ni kirumi ni kiho ni kiageragia kuthahurwo ni getha githire kihorerio githire no na kiahorerio gitingithira tondu uge ugukagwo ni mundu uria ugite e muoyo ohinde yo mukamwira hi baba tiga kwari oguo mugondo ni tuke wata ukendio hinde yo ni mweka atia ni mwani no horo ci thiko ici ngondu ni igite goro migunda ni igite goro muno na haria mundu arona kamugunda ni horagura kwa muhiano yungiringana na mugunda wina kirumi na we nduwi na ni wagura we muguri ri we muguri nduri nduwi kiwe kunyita atia na nduri wa muhirigo ucio kitinge kunyita no he kindu kimwe ri u thina ucio wakuo ni andu aria tondu matiagiriirwo ni kwendia mahota guthima thiniwo ni ngomi cia andu ao nginya magacoka moke magucokerie mbeca indio niguo mucio ugacoka thayu ni tukwenda gucaria thayu muno na thayu ni ukwenda gucario na njira ya kihoto hihi magai maria muthuri angigaira ciana ciake ni mariku mangi tigana na igai ria mugunda magai ni maingi magai ni maingi tondu magai muno ri ni kwira mundu urori magukumia riu ni igai rimwe inene muno inene muno urori magukumia ikirathimo ni ndakurathima na kweri iri ukagairwo kugwata moko utukagirwo kigirima no tende ukigwo tendereka ugatendera ugatendera ukini ukagwira ndaro ya maguta maundu ta macio ni makorogwo mekuo no kindu kiria kinene muno ni mundu kwimenyerera uyu uragairwo kana ni ekurumia uma wa mutigairi nigetha hihi kuri andu matoe igai cikoragwo magai makoragwo me ma mithemba igana ugakora makoragwo marongereirie igai rimwe tu uriri ria mugunda magai ni maingi tondu muthuri agitua kuhuruka ni akoragwo netio ni ngai wake na magai mundu ni wagaetwo tuiritu twake uige kairitu kana kenge kagia munyaka karacirio kau ni koda ukagurania nako tondu ndikindu ndagutigira riu ni igai rimwe na ni igai ria bata muno tondu atigirwo ni ithe no ti kuga ati we kungiracio ati aya angi matingiria ni mekurira ho no indo icio cioywo o toguo mukuia oigite iguranire ucio imuguranire tondu ciumaga uthoni igathii uthoni cithiete uthoni uyu ungi muthenya wa muthi kwina ikuo andu ni maroragana ni undu wa magai mutumia akoraga muthuri ni undu wa indo iria hihi enacio kana ona ihii cia mucii cigabanga uria ithe akwehera ni getha megwatire igai riu riria megwatire indo iria ithe akoretwo nacio murugamo waku wita mwaria wa ruriri riu nini ta mwaria wa ruriri kamunu wa kabari ni ngwenda kumwira atiriri hindi ciothe igai rugai ni kindu kia bata muno na ni murona tugaga ngai ngai mugai ngai atirwo ngai ni kugaya na tugaire maundu maingi muno nginya mauge na maindo tondu niwe muheani wa indo no kindu kiria kiho ucio ni andu mataramenya ni ngwenda agikuwa itu inyuothe haria muri rwari ndiraria mumenye atiriri murore mundu uri utunyanite indo na njira teyo uria mucio wake uikaraga mucio-ini na aria thutha-ini ndagakorwo na munyaka mumenyerere hau mundu angienda wega tondu wega umaga na mucii ni kurumia mathani ma mucio wanyu maria magiriire gukinywo na nginyo cia kurumia mathani ni ukorwo wi mundu wa ma utari muhami ni kuri andu marate manginya mendagie migunda ya manyi na mao acio mumatuirie thutha-ini ona icio ndietire kindu kimugunda na kiu muturire wake ni wa ni thahu athi kugira okongerera thahu iguru wa thahu uria watigitwo ni uria muthii takiri na munyaka mwimenyererei ni getha tukorwo tukinyite nginyo cia nginyo ya ngai ngai ni endete mundu mwega na mundu mutiiku na ithuĩ tugitigira ciana magai tutigakorwo ni thanjuru wa mutumia tondu uguo niguo nie njui tiga ruthanjuru waku ni getha mutumia ucio akonia ciana ciake ni warwatura akonia ciana ciake ni rigai ria baba wanyu amutigeirie andigeire hamwe na ciana ciakwa wakorwo wina atumia aingi no angigikorwo ni mutumia umwe ri indo itikiri ciake wake mutumia akinjuraga nikio ati ni getha oe indo na indo acikora haha ni gucitigwo haha indo ni cia ngai
muthuri mukathe gitikiria wikarire ni gitikia gutwa gutara athuri na undumwe na mbeu njithi tara athuri undu wigamainie na kuhe ciana ciao githomo kumagaithia igai ria githomo matanaga ici ingi migunda na utonga uyu ungi undu umwe ariria mbeu njithi ati utanakinya kurora indo iria baba wanyue nacio amba wethe ciaku amba wikirire kio amba uthome maundu macio mangi mothe ni magoka thutha Ni ndeka muno wa kabari undu uria ngwenda kwira athuri ona aria ngoragwo ndina guku Uasin Gishu ni tukorwo tumenyerere muno kwaragia mĩario ĩtarĩ mĩhĩu kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ithuĩ nyũmba itũ ya mũmbi nĩ tũtiganĩire ciana cianake mũno nao magatũrega na korwo nĩ metĩkĩre matũcokerere na ithuĩ tũcokerere ciana citũ bũrũri ũyũ nĩ ũgũtuĩka ũgĩthanju kĩhoro kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ndarora gĩthomo kĩrĩa twĩnakĩo ithuĩ rũrĩrĩ ndĩraria ti mũno twĩna gĩthomo kĩega na aciari tũhe ciana citũ gĩthomo tũtarĩ na itherũ ũtegũthutũkania mwana wa kahĩĩ na wa kairĩtu gũtirĩ ũtwa ũtarĩ nyama gĩtũmi kĩa njuge gũtirĩ ũtwa ũtarĩ nyama-rĩ gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo andũ aciothe nĩ aku na marĩ aitũ-rĩ kĩrĩa gĩtũninĩte ithuĩ nĩ ũrĩu ũrĩa ũkĩte ũgoka ũgakĩra gĩkĩro atĩ mwanake nĩ ekũnyua njohi kuma tarĩki ĩmwe januari nginya januari ya mwaka ũrĩa tũrorete atarĩ mũthenya ona ũmwe gũtĩrĩria kũnyua njohi ndĩanyuagwo ũguo yanyuagwo nĩ kũrathimĩrwo nĩ thoguo waku na rĩu nĩ njũĩ aciari matikoragwo mahana ũguo tondũ njohi nĩ yagĩthirire ya mĩratina na yaninĩrwo nĩ getha tũcoke kũrĩa ĩno ĩtagwo depot ya taska na icio ingĩ itekũgweta ndawa icio nacio cia kũrĩo cioima kũrĩa cioima mabũrũri mangĩ moru mũno waganu ũcio woka warehwo gwitũ Kenya na wanake aitũ mamũkĩraga mataramenya ciumĩte nakũ kana nĩ cia kĩĩ mwaciĩkĩra nda yanyu yatuĩka tarĩ itangĩrĩa takataka ũkĩrĩo ndũngĩmenya ũrĩirwo nĩ ĩrĩkũ tondũ tũkanirie ciothe ndamũthaitha mwaga kwĩmenyerera kũrĩ hĩndĩ mũkoiga atwarĩ aingĩ na nĩ inyuĩ mwĩninĩte rĩu nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo gatabarĩra ya kĩrĩa gitũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũkũgenete mwena ũyũ wa Uasin Gishu County na tũkorwo twĩna tabarĩra njega twĩna mũgathe nĩgetha nĩ atũtarĩria maũndũ maingĩ mũno megemainie na ũndũ wĩgiĩ igai ngatha cia mwanya mũno rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthama wa Maina na kũrĩ kumana na arĩa othe matigĩrĩte tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra njega kumana na ahũri akwa a mbica nĩo Sammy Cheriot na Sam Githoi ngatha cia mwanya na ũndũ ũmwe ndereba witũ Solomon mũnene ngatha cia mwanya tũthiĩ tũgĩe na gĩathĩ gĩa gũcemania kiumia gĩũkĩte tũthiĩ na mbere na gũkĩenjera maũndũ maya ma rũrĩrĩ na Ngai wa muoyo arokũrathima.